Nĩ thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Meru Polytechnic kaunti-inĩ ya Meru, arutwo thukuru-inĩ ũyũ na makĩria arĩa makoragwo mũtaratara-inĩ wa rũhonge rwa mbeũ njĩthĩ NYS marũgamĩte nja wa kĩhingo gĩa thukuru ũyũ matarĩ na wa gwĩka thutha wao kũgirio maingĩre thĩinĩ kumana na mathirĩ. Currently, we have more than 24,000 NYS students in Eastern region, and all of them have been told not to report to their various institutions because the government of Kenya has not disbanded its money. Kũringana na arutwo aya, rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ mathomo mao mararũgamio kumana na thirikari kwaga kũrekereria kĩgĩna kĩao kĩa mathomo, ĩndĩ nĩ makoretwo makĩrutĩra thirikari wĩra. Let it not be the monster to the student, because most of the students, the government has paid the capitation in the budget, but the monsters of corruption are taking out this money that the students are suffering. Rĩu nĩ mahoete thirikari kũingĩra gatagatĩ na kũmateithĩria macoke thukuru na makorwo magĩtwarithia na mbere mathomo mao, kuona amwe ao maumĩte kũndũ kũraya nĩguo kwĩgwatĩra mathomo mwena ũyũ. Billions of money are set to cater for these NYS students, yet they are being told not to get into schools. Until now, as we talk right now, they cannot enter the gates of Meru National Polytechnics simply because they don't have, their fees has not been paid. We are condemning this act and requesting the relevant authority to act upon them. Rĩu mwĩhoko wao nĩ atĩ kĩro kĩao nĩ gĩkũiguĩkana na makorwo magĩcoka thukuru nĩguo mahote kwĩrũgamĩrĩra mĩtũrĩre-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro gĩtaũ, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.